kulia. Kwa ihinda rĩa ciumia cigana ũna hĩtũku, arutani a JSS arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya o mũthenya guothe bũrũri-inĩ magĩthing'ĩrĩria thirikari kũmahe marũa ma wĩra ma gũtũra, na ũũ nĩ thutha wa kandarathi yao ya wĩra ya mwaka ũmwe kũinĩkĩrĩra mweri ũyũ. Ũmũthĩ arutani aya kuma kaunti ya Nairobi na kaunti ingĩ iria irigicĩirie matabanirie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC makĩenda gũthikĩrĩrio na kuga thirikari nĩ yamakungĩirie wara. Nilisikia rais akisema aliagree na interns waende 2 years. Nani aliagree na rais waende 2 years? Nani? The contract, the way it was reading, it is non-renewable. Not unless I don't understand English. Hamwe na mateta marĩa megũkinyĩtie wabici-inĩ ĩno nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoretwo makĩrĩhwo o mweri. Mimi sina uwezo wa kuona. Na hii serikali waliniajiri kwa internship for 1 year kunilipa 17,000. 17,000 nataka mtu wa kunishika mkono anataka nimlipe 5,000. Anataka mtu wa kunisaishia kwa maana nimeandikwa kwa shule ambao wale ambao wanaona niko na wanafunzi 400 kwa darasa moja. Nikisaishiwa hiyo ni 10,000. Nabakisha nini? 2,000. 2,000 itanilisha. 2,000 itanilipia rent. Hawa walimu hawana medical cover. Comrades power. Hawa walimu hawana transport cover. Comrades power. Arutani aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩtekũmũkania na kũheana mũrũgamo mũkinyanĩru ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtumũra wagago. The CS John Mbadi in a local station said that he has 5.6 billion to confirm the interns. Where did the money go? Comrades, confirm! The silence is raising anxiety amongst us, and all we are requesting is let the government speak and come out clear about our confirmation. Kaunti-inĩ ya Bomet, arutani aya manyitanĩire na atongoria a kĩama gĩa KUPPET na kũhinyĩrĩria mũrũgamo o ta ũyũ. All our intern teachers are doing a great job, but it seems that the Teacher Service Commission is not aware of their role. There is nowhere in the law, in the Constitution of Kenya, that talks about elongation of intern. Intern is equivalent to one year. Despite our hard work and contributions, we continue to face uncertainty about our employment. Yes. We urge the government to take immediate action to confirm interns teachers as soon as possible, to be precise, before January 2026. Rĩu arutani aya nĩ marutĩte mũkana wa gũkaigamĩrwo thĩ kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte, makiuga matiraregeria mũrũgamo wao ona kana kũguoyohio nĩ ũndũ o wothe. We are the implementers of CBE. And if you will not confirm us, there is no chance next year. Comrades, are we going back? No! Comrades, are we going back? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.